voted 518. Total number of voters who are turned up to take on 8 or 9 vote was 90,509. 90,509 are the voters who voted. And that is a 58.77%. Now you can see what it is you got Naga. Utakuta is a bit sincere. Higher. From what I have announced, I will take this opportunity to declare Africa therefore, I would urge the agents and candidates who are with me to append their signature on this form that 5B, confirming that those are the true results.
Na uguo niguo maundu maikaire thiini wa gicigo bunge gia Roysambu guku kaunti-ini ya Nairobi, na mundu ugwitwo Mwafrika Kamande uria urahuranagira giturwa kia ubunge gicigo-ini kiu, na tigiti wa kiama kia UDA ni arekia kunengerwo certificate yake. Na ririkana mungethaniri wake munene arare uria urari mubunge wa gicigo kiu wa ihenya Ndirangu uria urageragia kugitira giturwa kiu, na tigiti wa kiama kia Jubilee. Uguo niguo maundu maikaire mwena ucio, na mwandiki witu Mauro wa Ndungu ari mwena ucio, koguo ni agutumenyithia maria mothe meguthie na mbere kwiyumiria megimainie na githurano kiu. Hihi koguo no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire icigo itiganite, na ningi no tugukorwo tugithie mwena wa Bomas kahinda gatari kuraihu tukorwo tukimenya uria maundu maikaire mwena ucio. Na ningi uririkane ni twakorwo mundu ugwitwo mubunge wa ihinda riri thiini wa gicigo bunge kia Nyali kaunti-ini ya Mombasa, mundu ugwitwo Mohamed Ali, ni twakorwo tukimenyithio onake ni akorwo akinengerwo certificate yake ni kamiti ya IEBC mwena ucio. Mwandiki witu Ndegwa wa Gathungu ni gukorwo gitumenyithia tugithiaga na mbere uria maundu maikaire mwena ucio. Mundu ugwitwo Mohamed Ali uria nowe mubunge wa gicigo kia Nyali, na rita riri aragitagira giturwa kiu, na tigiti wa UDA ni akorwo akinengerwo certificate yake ta muhotani wa gicigo bunge kia Nyali kaunti-ini ya Mombasa. No turathie na mbere kurumirira na namba iria ciakorwo cikiingira kwa ihinda riri ni wega ngorwo ngikumenyithia uguo ndakorwo ngikwira mundu gwitwo Mohamed Ali ni akorwo akiyukia uhotani, no uria maundu matarie mathabu megie giturwa kia upresident aikia akura marare aria marakorirwo magitarwo ni aikia akura 56,000 na mugwanja, na mundu gwitwo Raila Odinga na akiyukia kura 310 na mundu gwitwo Ruto 200 mwena ucio na 333 no tuguthie na mbere gukumenyithia namba ingi uria iguthie na mbere kuingira kwa ihinda riri. Ndiramenyithio tukorwo tugithie mwena wa Kiambu, tukorwo tukinyitanira na mundu gwitwo Matthew Ndungu atutaririe uria maundu maikaire mwena ucio. Thikio muno muthi wacige na uguo wakorwo gitariria ni maguku maumirira ni marikitie gutangathwo, na kwa ihinda riri ndahoya gutware ihenya kwa ihenya maumirira-ini maria marikia kurekererio ni kamiti ya IEBC ya MNC maguku gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo. Na kuringana na maumirira maria twakorwo tukiheo ni returning officer wa guku wadi ciothe inya cia gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo ciarikia kuyukio ni ahuraniri aiturwa ici na kiama kia UDA, na gigutwara imwe kwa imwe Francis Murima kuma kuria Gituamba niwe warikia kuhotana ari na kura 4,437. Tugathie kuria mwena wa Shania, wadi ya Shania, Joseph Mwangi ni arikia kuhotana ari na kura 6,131. Kuria mwena wa Mangu Mubi Patrick Mwangi niwe warikia kuhotana ari na kura 5,483. na kuogwa mwena wa Githobokoni Moses Kiari niwe warikia kuyukia kuhotani ari na kura 2,522. Ugijitikiria jaranirie na MCA uria warikia kuheo certificate kwa ihinda riri wa wadi ya Shania, na niwe Joseph Mwangi autaririe araigua ati thutha wa kuhotana itimorano ya ikoretwo ho. Mheshimiwa tutaririe uraigua ati thutha wa kuhotana. Ndimukenu muno yakwa na nijito ndimukenu kinya aikari othe a Shania ni akenu muno tondu turahingura chapter ĩngĩ njerũ rĩu ati uria wĩra ũtarathia na mbere nĩguo tũtwarithia wĩra ũcio na mbere, na no gũkoretwo ndĩ na andũ acio Shania. Mheshimiwa ni kurutithania wĩra na arĩa warikia kũhota, na hihi mĩbango yaku ĩrĩa ũkwambĩrĩria wodi-inĩ ya Shania nĩ ĩrĩkũ? Wa mbere nĩ gũcokeria ngatho kinya na ciothe ndamahota tondũ nĩmetĩkĩra maumĩrĩra, na ndĩmũkenu mũno nĩ ũguo
njoke njuge nĩ kũrutithania wĩra nao tondũ othe marĩ na cioneki mũndũ arĩ nacio tũguka tũtige metha-inĩ hamwe tũmenye tũgũtwarithia njĩra itũ na mbere na unaya angĩmathurwo kinya MP ũrĩa wathurwo na kĩama kĩa independent nĩngũhota kũrutithania wĩra nake nĩgetha tũtige nĩtwacenjia njĩra itũ. Thank you mheshimiwa Mũmbunge gũcokia na thutha kidogo maumirira ma mũtongoria kana mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩmekũrekereirio hau kabere na ũrĩa ũrĩkirie kũiyũkia ũhotani nĩ Elijah Njoroge Kũrũria na aiyũkirie ũhotani na thutha wa kwamũkĩra kana thutha wa kũiyũkia wa kũgĩa na kura 15,224 ahota ambunge atatũ a hau kabere mũmbunge wa Njiko wa Kĩbĩ ũrĩa ũraikarĩire gĩtĩ mũmbunge ũrĩa warĩ ho Francis Kĩgwa Njenga na mũmbunge ũrĩa warĩ hau kabere nĩwe Clement Kũng'wa Ibara arĩkia kũmaingata arĩkia kũmagũithia othe na njĩra ya kũhotana arĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Tangĩkorwo wĩna kĩũria mũmbi wa Chege Njoki Mwaro na kũrĩ studio tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa marathiĩ na mbere makĩyumĩragia kũrũmĩrĩra kumana na gĩthurano kĩrĩa gĩekirwo mũthenya wa kerĩ. Tangĩkorwo wĩna kĩũria Njoki Mwaro na kũrĩ we kĩnyamũkĩra imwe kwa imwe uma gũkũ thukuru-inĩ wa secondary wa airĩtu wa St Francis gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Mũmbi nĩ ngatho mũno makĩria Matthew Ndung'u nĩ gũtũmenyithia marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Gatũndũ ya Rũgongo na no tũrathiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa mothe megũkorwo makĩyumĩria. Thengio nĩ gũtũtarĩria maumĩrĩra ma gĩcigo mbunge kĩu na nĩ tũgũkũmenyithĩtie hau kabere mũndũ ũgwĩtwo Elijah Njoroge nĩwe ũkorirwo akĩnengerwo certificate na atangathwo ta mũhotani. No ririkane arahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Mũmbunge wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Njiko Kĩbĩ arageragia kũgitĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa Jubilee. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhiũka nginya kaunti ya Kĩrĩnyaga tũnyitanĩre na Wainaina wa Kĩarie atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Wainaina. Thank you muno Mũmbi wa Chege Ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema ceceni-inĩ nene ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩgĩtangathĩrwo kura ciothe kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ĩno nĩ ceceni ĩrĩa ĩrakĩhũthĩrwo gĩtangathĩra kura cia gĩturwa kĩa ũgavana, gĩturwa kĩa ũseneta o ũndũ ũmwe na gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia. Kwa ihinda rĩrĩ Mũmbi wa Chege nĩ atĩ maũndũ matikĩrĩ maracenjia ũtũgũ gwĩkwo ndagũtarĩria hau kabere. Kwa ihinda rĩrĩ gavana Anne Waigũrũ ũrĩa agĩtetera gĩturwa kĩa ũgavana itĩna-inĩ rĩa kerĩ nĩyo gĩkoretwo gĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩno na ũkĩririkana ati gavana Waigũrũ agĩkoretwo agĩkĩng'ethanĩra na mũng'ethanĩri wake wa hakuhĩ na nĩwe mũrũgamĩrĩri wa atumia kwa ihinda rĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga Wangũi wa Ngĩrĩcĩ na ũragĩkoragwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na tigiti wa mũndũ kĩũmbe ĩrĩa tũkiugaga nĩyo independent candidates. Na kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa maumĩrĩra makĩrũgamĩrĩire nĩ atĩ kũrakĩonekana gavana Anne Waigũrũ nowe ũkĩrĩ mbere. No kwa ihinda rĩrĩ kũrĩa tũkĩrũgamĩte ceceni-inĩ ĩno nĩ atĩ maũndũ marĩa tũgĩgĩetereire nĩ kamĩtĩ ĩno ya ithurano mĩhaka IEBC magĩgĩkorwo magĩgĩtangatha mũhotani wa gĩturwa kĩa ũgavana, gĩturwa kĩa ũseneta o ũndũ ũmwe na gĩturwa kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia. Na toguo ũragĩkĩona nĩ atĩ mĩhang'o kũrĩa mbere no ĩragĩgĩthiĩ na mbere, no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩbanga nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhingia maũndũ marĩa magĩgĩkorirwo magĩkĩrĩra mũikari wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga na makĩria mũikia wa kura wa kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga. Na kĩrĩa aikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtĩire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ no tũrĩa tũgũkorwo tũkĩmerera mathaa-inĩ ma rũcinĩ nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩgĩkorwo ũgĩgĩthira nĩ megũgĩkorwo magĩkĩmenya nũ gavana wao nũ gũgĩkorwo agĩtongoria kana agĩthamaka kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 ĩgĩũkĩte. Na nĩ ngĩkorwo ndagĩkwĩra atĩ maumĩrĩra kana maumĩrĩra marĩa tũgĩkorwo tũkĩamũkĩrĩte. Ririkana atĩ kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga ĩrĩ na icigo 4 cia ũmbunge, ĩgĩrĩ na gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea, gĩa Gĩcũgũ, kĩa Ndia o ũndũ ũmwe na iki gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. No maumĩrĩra marĩa tũkĩamũkĩrĩte nĩ maumĩrĩra kuma icigo-inĩ 3 cia ũmbunge, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ o ũndũ ũmwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kũrĩa hau kabere ngĩgũtarĩ ndagĩkwĩra atĩ nĩ gũkiuma na ngucanio ĩkiuma kuo gatagatĩ ka gavana Waigũrũ o ũndũ ũmwe na Wangũi wa Ngĩrĩcĩ. Wangũi wa Ngĩrĩcĩ akiuga atĩ gũkĩrĩ na mahĩtia marakĩonekania harĩ ũtari wa kura na returning officer kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ agĩkorwo agĩgĩathana atĩ magĩkorwo magĩgĩcokera gũgĩtara kura ici rĩngĩ, na ũrĩa gũgĩtaragwo nĩ megũkĩroraga form 34A kuma ceceni-inĩ ciothe cia ũikia wa kura.
magĩkorwo magĩkĩra hihi maumĩrĩra maya marahana gate na gũgĩkorwo magĩkĩmonganĩrĩria na makĩmonganĩrĩria magĩgĩcokirio harĩa marakĩrĩ na gavana Anne Waigũrũ agĩgĩkorwo agĩgĩtongoria na kura ngiri agĩkorwo agĩgĩtiga mũng'ethanĩri wake wakuhĩ Wangũi wa Ngirico na kura ngiri 15 na mũmbi wa Chege ithabu rĩrĩa aikari a kaunti ya Kirinyaga maragĩthiĩ na mbere na gwĩka ũndũ ũmwe na ahũranĩri aya a gĩturwa kĩa ũgavana nĩ kura iria magĩkoretwo magĩtiganĩte nacio na no kĩririkane atĩ amwe nĩ magĩkoretwo makĩyeheria magagĩkorwo magĩkiuga atĩ nĩ metĩkĩra kũhotwo wa mbere arakĩrĩ senator wa ihinda rĩrĩ na Charles Kibiro ũrĩa ũrakĩrirũkagia bendera ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance agĩkorirwo akĩyeheria mũthenya wa ira ona mbere ya kura ici gĩkoretwo igĩtarĩtwo ceceni-inĩ ciothe na arakiuga we nĩ agĩkorwo agĩgĩtĩkĩra ũrĩa maumĩrĩra makĩhana na arakiuga nĩ agĩtĩkĩra gũkĩhotwo kĩrĩa twetereire kwa ihinda rĩrĩ na kĩrĩa arĩa othe makĩrĩ gũkũ magĩkoretwo magĩgĩetereire na mba nene ĩrĩa andũ arĩa magĩgĩkinyĩtie gũkũ nĩ andũ arĩa makĩnyitaga mbaru gavana Anne Waigũrũ o ũndũ ũmwe na MCs arĩa magĩkorirwo magĩthurwo na kĩama kĩa UDA na gwakĩonekana hihi kaĩ kamweneni karĩa gakĩrĩ ho karĩ ka gavana Anne Waigũrũ gũgĩkorwo agĩtangathwo no niĩ ndigũkĩenda gũkiuga atĩ kana tũgĩkorwo tũkiuga atĩ ĩyo nĩyo conclusion kana nĩ gũkorwo ndeto ya mũthia kuona atĩ maumĩrĩra kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mwea matirĩ maragĩkinya gũkũ na nĩmo magĩgĩteirwo nginyagia kwa ihinda rĩrĩ na magĩgĩkinya nĩguo magĩkorwo makĩonganithĩrĩrio na returning officer kuma gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩcigo-inĩ gĩkĩ kana kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe Jane Gĩtonga nĩ gũgĩkorwo agĩkenera nũ wakĩhotana gĩcigo-inĩ kĩa ũgavana na agĩgĩkorwo agĩkĩheo certificate yake hau kabere gũkiuma na ngucanio tũrĩa gũgĩkoretwo nayo gũtarĩria na maabitha borithi makĩgeria gũkĩhoreria ngucanio na magĩkorwo magĩgĩtũmĩra rĩera rĩa kũruta maithori gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magĩkorwo magĩkĩororwo nja ya ceceni ĩno ũgitĩri ũrĩa ũkĩigĩtwo kuo nĩ ũgitĩri mũnene kuona atĩ ona arĩa makĩrĩ gũkũ thĩinĩ magĩgĩkorwo magĩkiuma kũrĩa nja arĩa aingĩ nĩ maabitha a borithi arĩa maragĩtigĩra gũkĩna ũgitĩri wa ũkĩigana na gũgĩkorwo gũtirĩ na ũndũ oro wothe ũgũgĩkorwo ũkĩgirĩrĩria mũhotani wa gĩturwa kĩa ũgavana ũtukũ wa ũmũthĩ agĩkorwo agĩkĩanĩrĩrwo gĩturwa-inĩ kĩa ũseneta maũndũ marĩa maragĩgĩtanywo nĩ atĩ ũrĩa ũrakĩhũranagĩra gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe James Kamau Mũrango na ũrĩa ũgĩkoretwo arĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe ũgĩtanyĩtwo gũgĩkorwo agĩtangathwo ta mũhotani kuona atĩ kura iria ciothe igĩtarĩtwo icigo-inĩ inya cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga irakĩonania nĩwe ũgĩtongoretie na o ũndũ ũmwe na mũrũgamĩrĩri gĩturwa-inĩ kĩa mũrũgamĩrĩri wa atumia Jane Jerry Maina wa kĩama kĩa UDA nĩwe ũragĩgĩtanywo gũgĩkorwo agĩkenerwo ta mũhotani no icio igũgĩkorwo igĩkenerwo nĩ maabitha aya a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC arĩa magĩthiĩte na mbere na gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ makĩonganithĩria kura ici ciothe kuma icigo-inĩ inya cia ũmbunge kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩonekete gũgĩthiĩ na mbere na kwĩmathĩra iturwa nyingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na ta ũrĩa ngũgĩgũtarĩria hau kabere nĩ atĩ iturwa 17 mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga harĩ iturwa 20 cia MCA kana icigo 20 cia wadi kaunti-inĩ ya Kirinyaga kĩama kĩa UDA nĩ gĩkoretwo gĩkĩmathĩire iturwa 17 cia MCA nĩ arĩa magĩthuĩtwo na kĩama kĩa UDA kĩama gĩa TSP gĩgĩkorwo gĩkĩiyũkia iturwa 2 nakĩo kĩama kĩa Jubilee gĩgĩkorwo gĩkĩiyũkia gĩturwa kĩmwe kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na macio nĩmo makĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩno nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na arĩa makĩrĩ gũkũ makĩrĩ na wetereri mũnene wa kuma gũkũ mamenyete nũ gavana o ũndũ ũmwe na mwĩrori wa Kameme TV na makĩria mũikari wa kaunti ya Kirinyaga na mũikia wa kura ũragĩkorwo agĩtacũkia ikinya rĩa kũhingia kĩhoto gĩake ya gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ akĩhingia watho ũrĩa ũkĩrĩ gatiba-inĩ wa gũkorwo agĩgĩthura atongoria erũ arĩa magĩkorwo magĩgĩthamaka mĩaka 5 ĩgĩũkĩte na torĩa marakiuga nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya mothe mambĩrĩria atongoria marakĩna ihinda rĩa gũgĩtabania campaign na ona ihinda rĩa gũka nginya nomination amwe magĩthiĩ gũthikĩrĩria ground makĩrwo nĩ njega magĩcoka ground gũkĩrora ũrĩa maũndũ mahana rĩu nĩ hĩndĩ mũndũ aragĩkĩrora kĩrĩa werirwo warĩ ũndũ wa ma kana gĩakĩrĩ kĩndũ gĩa gũkĩhenio nĩ mũingĩ tondũ rĩrakĩrĩ ihinda rĩa mũingĩ gũgĩkorwo magĩkĩmunamuna cikwa narĩ mũhũtu no rĩu akĩrĩ na kĩndũ mũhuko ndanagĩgĩtigwo oro ũguo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga ceceni-inĩ ĩno ya ũtari wa kura wa kanitha-inĩ wa Catholic wa Kĩrũgũya ngũcokerie moro mwena waku wa studio mũmbi wa Chege gũthiĩ na mbere na gũikia maitho ũrĩa maũndũ maya gũgĩkorwo magĩkĩgaria gũkũ na ngagĩkorwo ngĩgĩkũmenyithia nĩguo mwĩrori wa Kameme TV na makĩria mũikari wa kaunti ya Kirinyaga agĩthiĩ na mbere na gũkĩmenya hihi kaunti yake ĩikarĩte atĩa kũrĩ we mũmbi wa Chege mwena wa studio.
Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ gũtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. No tũgũcoka kũrĩ we nĩgetha ũtũmenyithie hihi maũndũ mangĩgarũrũka mũno makĩria tũkĩrũmĩrĩra kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo gatagatĩ ka gavana wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũratetera gĩturwa gĩake Anne Mũmbi wa igũrũ na tigiti wa kĩama kĩa ODA mwena mũng'ethanĩri wake wa mũndũ ũgwĩtwo Wangui Ngirishe ũrĩa ũrahũranĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. No tũgũthiĩ na mbere ũkũmenyithia marĩa mangĩ mothe mareyumĩria icigo itiganĩte kaunti itiganĩte na no tũgũkorwo tũkĩng'etia ũrĩa maũndũ maikaire mwena wa Bomas. Ririkana mũndũ ũgwĩtwo Nũngari wa Kamau marĩ hamwe na Kimani wa Ngũnjiri marĩ cemba mwena ũcio gũtigĩrĩra nĩ makũmenyithia marĩa mothe marahanĩka. Koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩikĩria oro hanini ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ. Rĩrĩa ũrahaka rangi eterera rĩrĩa kwĩ riũa tondũ rĩrĩa kwĩna wĩigũ nĩ kuga rangi nĩ ũnyũrũrũkaga na ũgaikara mũno ũtekũniara. Angĩkorwo no nginya ũhake rangi rĩrĩa kwĩna heho haka ũtarĩ na ihenya no ũtũmĩre rangi ũrĩa ũniaraga kahora nĩgetha ũkahota gũcokereria kũrĩa gũtanahakĩka wega ũtanahaka koti ya kerĩ. When it comes to all things paint, we've got you covered. We know paint. Duracoat, ask the experts. The great oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhiũka mwena wa Bomas kũrĩa nĩ ceceni nene ya kwamũkĩra maumĩrĩra na ũtarĩ wa kura kana maumĩrĩra ma gĩthurano. Reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Nũngari wa Kamau atũmenyithie nĩ marĩkũ marahanĩka mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ. Nũngari angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nũngari angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie hihi nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Gũgĩthiĩ na mbere na gũtereba mũroreri wa Kameme TV mwena ũcio wa DSM Place na ithuĩ tũgĩthiĩte na mbere gwĩkĩamba hema gũkũ mwena wa Bomas gĩtarĩro kĩnene gĩa kura cia upresident na kwa ihinda rĩrĩ gwĩkĩra na mweneni nĩ amu maumĩrĩra ma gĩcigo kĩmwe kĩa ũmbunge nĩ makĩrĩkia gwĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ na kana gũkũ thĩinĩ wa gĩtarĩro kĩnene gĩa kura cia gĩturwa kĩa upresident na hihi mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya IEBC akorwo agĩkĩmatangatha maumĩrĩra marĩa makorwo magĩkinya gũkũ mwena wa Bomas. Mũndũ ũgwĩtwo Mũmbi wa Chege nĩ makuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Webuye East. Ririkana gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Bungoma na hihi kũringana na maumĩrĩra marĩa twĩkorwo twĩkĩamũkĩra kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati, andũ arĩa makĩandĩkithĩtio gũikia kura thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Webuye East kaunti-inĩ ya Bungoma nĩ andũ 48,950 na hihi kura iria tũngĩkiuga nĩcio kura iria njagĩrĩru nĩ kura 30,491 na gatagatĩ ga kura ici 30,491 William Ruto nĩ agĩkĩoneka gwĩkĩnyita kura nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩu agĩkĩnyita kura 16,412 na Raila Odinga agĩkĩamũkĩra kura 10,000
13 magana mugwanja ma 20 Wajakoya George agikiamukira kura magana 249 nake Mwaure David agikiamukira kura 110 thegia wa gicigo kiu kia bunge kia Webuye East County ya Bungoma mundu gwetwo mubi wa Chege ni twarikia kwaraniria na amwe agents aria maikirugamirire ahuraniri agiturwa kio president na kiria magitutariria nete kwa hidarere ni mareketie guthurima maumirira ma gicigo kia bunge kia Baringo East kia Baringo Central ririkana guko ni county ya Baringo na gunturatanya muikaririete wa kamiti ya IEBC Wafula Chebukati agikianirire maumirira macio ma gicigo kia bunge kia Baringo Central kwa hidarere mihango iria iragithie na mbere thutha wakwa ni guthie na mbere guthurima maumirira makiria ririkana maumirira maria maragithurimo ni maria magikiritwo form-ini iria turagi form 34B na form 34B egeno egicokio guko mwena wa Bomas ni returning officers kana ria makirugamirire mihango ya githurano thini wa icigo cia ubunge iragicokio hamwe na form iria turaigeta form 34A na ici kana form icio 34A igikuite maumirira kuma ceceni-ini cia wikia wa kura ugu kwa muhiano okorwo ni gicigo kia ubunge X na higi gikire na ceceni cia wikia wa kura tugikiuge 12 returning officer kana murugamiriri wa githuru mihango ya githurano thini wa gicigo kia X afati gwikorwo agikire na form icio 10 na agithondeke form iria turaigeta form 34B akire maumirira ma icigo ma ceceni icio cia wikia wa kura ugu kwa ihinda riri ni turaigetanya muikaririgete wa IEBC Wafula Chebukati hihi aikorwo agigikanigetha agitwekerekereria ndumiriri na higwetangatha maumirira macio ma gicigo kia bunge kia Baringo Central kwa ihinda riri mubi wa Chege mihango iri rathie na mbere kwa ihinda riri ndeto twagikira mukonde ni ati maumira maria magikire moko-ini ma agents ni maumira ma gicigo kia bunge kia Oljororok na uririkane Oljororok igikire county-ini ya Nyandarua macio nimo maraigithie na mbere gugithurimo nitukorwo tugieterera hihi kamiti ya IEBC igweterera ihinda rigana atia kana megweterera maumira maya makorwo magikinya kuma icigo cia bunge cigana nigetha magikirugame magitangathire muingi no kwa ihinda riri mubi wa Chege mbere yakwa he bodi igathikitwo iriragikionania form iria kamiti ya IEBC kiamukirite form 34A na ororingirikane form 34A igikuite maumira magiturwa kia president kuma ceceni-ini cia wikia wa kura na gatagati ga ceceni cia wikia wa kura 46 magana 229 ngirora bodi iria igikire mbere yakwa ni ati maumira maria magikireketie kugathikwo thini wa mitambo ya IEBC ni kuma ceceni-ini cia wikia wa kura 46,195 uguo ni kuonania gicunje kia 99 turuma keda ithatu wikona ni no form ta kedo 34 uguo amagikorwo magikiamukira maumira kuma ceceni ciothe cia wikia wa kura uguo nitwakorwo twikiona atongoria matiganite ciama ngurani na muno makiria aria turaigeta kana hihi aria maragitongoria mihango ya gukirora uria maundu magitarie guko mwena wa Bomas twakorwo twikiona atongoria akema kia UDA oruguru wa ngwataniro ya Kenya Kwanza na oho nitwagikiona atongoria ngwataniro ya Azimio la Umoja wa Kenya mayoka wikirora mihangoria igikihana kwa ihinda riri macio ni motore namo kuma guko mwena wa Bomas ororege mubi wa Chege na muroreri wa Kameme TV kwa ihinda riri maumira maria magithorimetwo ni makuma kurio go Webuye East kuni county-ini ya Bungoma Odumwe na maumira makuma Baringo Central na Baringo Central igikire county-ini ya Baringo maumira maria magikire moko-ini makamite ya IEBC kana maria magikire moko-ini ma agents kwa aria magikirugamirire aria maragitaitanira giturwa kia president ni maumirira ma giturwa kia president kuma gicigo-ini kia ubunge kia Oljororok kuni county-ini ya Nyandarua no ririkane gwikira na mutaratara hihi uragikirumirirwo na ni gukiririkana ona tugikira murereri wa Kameme TV kamiti ya IEBC ndiragikire na wiki otiga gweterera form icio turaigeta form 34B no ririkane ni form icio form 34B ni form magana 290 ikirugamirira icigo ciothe cia ubunge guku bururi-ini no ririkane tukiraniria na umwe wa makamishna kamiti ya IEBC Francis Waderi
ni arage tutariirie kuri maumira maria tugetaga ma diaspora ni maria makiumete aria mageikirie kura ja wa bururi arage tutariria magitaraga keutari gicigo kimwe na uguo fomu iria ifatie gwikinyira kamiti ya IEBC ni fomu magana meri ma 91 ma icigo cia bunge magana meri ma 90 guku bururi-ini na kiu magitaraga tari gicigo kimwe aria mageikirie kura ja wa bururi uguo kwa hinda riri ngwiciria Kenya no igithie na mbere na gukigia na wetereri ni tukorwo twigithikiriria kuma kuri kamiti ya IEBC tugikimenye mituki iria igikiriho guthurima maumirira macio niamu kuma tukorwo tugikire na mwerekera kana na gacira gatheru ka uria mihango ino igukorwo igithie na mbere kana ni gukorwo igikigucia kana ni gukorwo igithie na njira ya naihenya ona tugikiamukira ndumiriri kuma kuri kamiti ya IEBC tugikimenye mituki ihana atia kura maumirira macio magiturwa kia upresident no kwa hinda riri otoria turaitaririo ni kamiti ya IEBC bodi iria magikigathikite guko mwena gwa Bomas ni kiambiriirie gukionania maumirira uria magikihana kana maria magithorimite o macio twegutariria nimo makigathikitwo thiini wa bodi tugieterera ndagika itakiri kura ya hihi nitukorwo twikiona muikariri giti wa IEBC agitangatha maumira maria magikirikitie gwikorwo magithorimwo gwiciria kuringana na hihi commissioner wa IEBC twikiraniria nake muthenya waira Kenya no wikigia na wetereri niamu umuthi ni thiku ya gatatu thiini wa thiku mugwanja iria kamiti ya IEBC igikihota gukorwo makianirira muhuraniri wa giturwa kia president no maragikiuga ni mekorwo magitigira ati ni magitwarithia mihango ino hihi na njira ya naihenya nigetha matiga korwo hihi maigeikaria Kenya muno kana hihi gwikorwo magikihũthira o thikũ icio mugwanja marakiona mukorwo magikianira maumirira macio na thi wa thikũ icio mugwanja kwa hinda riri mubi wa Chege macio nimo tugikire namo kuma guko mwena wa Bomas indi no tuguthie na mbere wikimurika ndeto ino nigetha twikirehere mwiroreri wa Kameme TV maundu uria maigitarie ukiririkane otogotwe gutariria hau kabere kwa hinda riri tugikiuga ati icigo cia bunge ithatu hihi nimo maumirira maria makireketie gwikinya moko-ini ma aria turakiuga ni agents huraniri agiturwa kia president ugunura ikiona tugikire na icigo ingi nyingi cia bunge iria magifatie gwikorwo magikimurika nigetha makirekereria maumirira macio kuri muingi kwa hinda riri utagikorwo na kiuria mubi reke gwicokerie mwaro mwena ucio wa DSM please. Negatho muno makiria Nungari wa Kamau ni undu wa riboti iyo igimaine na uria mihango irathie na mbere mwena wa Bomas no toguo wakorwo gitariria no maumirira ma gicigo kimwe matangathitwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC no maragithie na mbere kwamukira forms igikuma kuri icigo bunge na imwe ya icigo icio ni Oldororok thiini wa kaunti ya Nyandarua hamwe na Baringo Central koguo no tuguthie na mbere kungetia uria maundu maragithie na mbere mwena ucio wa Bomas ni wega muno makiria Nungari wa Kamau na gikorwo ni urona mbica icio niturona mundu ugwitwo Muafrika Augustine Muafrika Kamade uria wakorwo ni akorwo akihenengerwo certificate yake ni kamiti ya IEBC tariwe muhotani wa giturwa kia obunge gicigo bunge kia Roysambu kaunti ya Nairobi reke tuthikiririe miario iyo. Ahadi niliwapatia wakati nilikuwa nafanya campaign nitazidumisha and I will fulfill all of them by God's grace. Kwa wale ambao tulikuwa tunashindana na wao na supporters wao, ningependa kuwaambia hivi: uhasama wa kisiasa sasa umekwisha. Tusameheane. Kampeni zimekwisha, tusameheane, tufanyie watu wa Roysambu kazi. Kwa hivyo kama uko hapa, pengine huku nipenda, huku unanisupport na ulikuwa una support my competitor, mimi nakuambia sasa, tafadhali kuja tufanye kazi pamoja. Na tusameheane, kwa sababu cha muhimu sio mamlaka. Ati Mwafrika amekuwa mbunge. Cha muhimu ni kuwafanyia watu wa Roysambu kazi. And I would like to assure the people of Roysambu that I will make a very big difference
in Roysambu, kwa upande wa maendeleo, kwa upande wa kushirikiana pamoja na watu, na ndio tunaita social support, and to assure Roysambu people that I will be available to you 24 hours. Kwa sababu watu wa Roysambu, nyinyi ndio waheshimiwa, mimi ni mtumishi wenu. Kwa hivyo tushirikiane pamoja, tusameheane. Wakati wa siasa umekwisha, sasa ni wakati wa kufanyia watu wa Roysambu kazi. Tukiwa hapo, ningependa kuwashukuru watu wa IEBC wakiongozwa na Constituency Returning Officer, kwa sababu wamefanya kazi mzuri. Tunawashukuru sana, mumejipeana pakubwa. Wamekaa siku 3 bila kulala, hata bila kwenda kuoga. Tunawashukuru sana kwa kazi ile mmetufanyia. Kwa wale ambao tumekuwa na wao, special thanks to timu Afrika wote. Na mimi nasema hii ushindi ni yetu sisi wote. Hii ushindi sio ya kamanda Mwafrika peke yake. Hii ushindi ni ya watu wa Roysambu, kwa sababu tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo wale tumekuwa na wao, nataka kuwaambia asante kubwa. Sisi wote sasa ni kitu kimoja, hakuna mkubwa kushinda yule mwingine. Ile kitu tutajidai nayo ni kufanyia watu wa Roysambu kazi, wakae vizuri na wapate maendeleo. Na hiyo ndio mwito ambao tumeitwa, kuwafanyia watu wa Roysambu kazi. Mwisho kabisa, ningependa kuwashukuru walinda usalama. Umetulinda vizuri. Tuko na shukrani kwenu. Mungu awabariki, na tunawapenda sana, na tunawatakia kila laheri wakati mnachunga wananchi wa Kenya. Mungu awabariki sana pamoja na familia zenu. Asante sana. Naulizwa niongee kwa lugha ya Kikuyu. Haya, kwa sababu niondo wa station ile imemerekagia na Gikuyu, rekejania Gikuyu juge ati nigekeno giakwa kinene muthenya wa umuthi, thabarĩ ĩrĩa twambĩrĩirie makĩria ma mwaka ũmwe mũthiru. Ngai ũmũthĩ nĩ atuonekanĩra na nĩ atũhe kĩheo, nĩ atũhe ũhotani, na nĩ tũrera Ngai nĩ thengio, na tũkauga nĩ thengio mũno kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe ũhotani. Njĩrĩ andũ a Roysambu, maũndũ marĩa mothe ndĩmwĩrĩire nĩ ngũmwĩkĩra. Gũtirĩ ona ũmwe itekũmũhingĩria nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũhotithia ndĩmũhingĩrie maũndũ mau mothe, na nĩgetha Roysambu itũ ĩhote gũthiĩ na mbere na tũgĩe na maendeleo thĩinĩ wa Roysambu. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ othe arĩa marĩ haha, andũ a Roysambu othe, nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka na kura ciao. Makahe kura nyingĩ, makauga ndĩmatongorie, makauga ndĩmarutĩre wĩra. Ndera andũ a Roysambu nĩ thengio mũno, na ndĩ tayari kũmũrutĩra wĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ nene, niĩ ndĩ ndungata yanyu andũ a Roysambu. Njokerie ngatho andũ arĩa tũkoretwo tũgĩ campaign nao, arĩa twĩtaga timu Afrika othe. Ndĩmwĩre nĩ thengio mũno, tondũ ũhotani ũyũ nĩ witũ na inyuĩ. Ũhotani ũyũ tu wakwa ndĩ wiki, ũhotani ũyũ nĩ wa andũ a Roysambu, tondũ tiga nĩo maraheire kura, tũtingĩrĩ na ũhotani, kana tiguo? Nĩ ũndũ wa ũguo, ũhotani nĩ witũ ithuothe, na gĩkeno kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩkeno gitũ ithuothe. Tũrĩ o hau, nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ arĩa tũracindanaga nao, na ndĩmere atĩ ũhoro wa competition rĩu ya gĩsiasa nĩ yathira. Kĩrĩa kĩho rĩu nĩ tũrutĩre andũ a Roysambu wĩra, na no njũrie andũ acio tũracindanaga nao, niĩ ndirĩ na ũru nao, nao nĩ njũĩ matirĩ na ũru na niĩ. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ moke tũnyitane tũrutĩre andũ a Roysambu wĩra, tondũ andũ acio nao kũrĩ o maũndũ marĩa maranĩire megwĩkĩra andũ a Roysambu. No rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩ ũngĩigua harĩ ũndũ ũngĩkorwo hihi wĩnaguo tũngĩhota gwĩkĩra andũ a Roysambu kana tũrutĩre andũ a Roysambu wĩra, wĩbiri ũke uge nĩ wenda kũnyona, tũikare thĩ tũbange tũrutĩre andũ a Roysambu wĩra. Tondũ kĩrĩa kĩho
tiona wa mu Afrika atutarwenda tuika mu bunge aca undu uria wa bata muno ni kurutira andu a Roysambu wira kwina mathina maingi gwikundu marenda mai barabara matawa ni undu wa security maundu mau mothe ni undu woguo ritana riria twititwo riria kurutira andu a Roysambu wira no turia kuigua turi anene aca atiri unene ni kurutira andu a Roysambu wira thiini wa nduko ciakwa 100 thiini wa nduko ciakwa 100 no nyende kwira andu a Roysambu ati ni njui security ta guku kundu gwitagwo Zimmerman atumia maratunywo thimu themwe ya hwaini no ndimere ati ni ngunyitanira na andu a security a guku Roysambu aigi ugiteri ni tukunyitanira nao ndigire ati within those 100 days ati ni twaiga ugiteri wa bata thiini wa Roysambu twambiriirie na Zimmerman kuria atumia maraguthwo thimu ithaa ria themwe hwaini undu ucio ungi thiini wa nduko 100 ni tukuhota gukorwo twina mutaratara kana njira ya gwikirira andu ake wanja mai andu ake wanja nginya bara na kundu guothe kuria mai marabatarania ni undu woguo twina mubango mwega na andu a Roysambu na tukwambiriria ku roll out plani njega ya kurutira andu a Roysambu wira immediately tutegweterera. Haya, ucio ni uria wakorwo agitangathwo ta mubunge wa gicigo bunge kia Roysambu kaunti-ini ya Nairobi Augustine Mwafrika Kamande na arahuranagira giturwa giki na tigiti wa kiama kia UDA uridikane uria urari mubunge wa gicigo giki arari wa ihenya Ndirango na arageragia gutetera giti giki na tigiti wa kiama kia Jubilee mundu gwitwo Kamande hau akiheana ndumiriri yake na ciraniro kuri aikari a Roysambu mari agakorwo akimahingiria thiini wa thiku cia mbere 100 wona ambiriria wira no turathie na mbere kugetia icigo itiganite aria maragithie na mbere kwandirirwo ta hotani na kunengerwo certificate na no guririkanie wona iturwa cia women rep senator na governor mambiriria kwandirirwo thiini wa county no to gukorwo cigikumenyithia maria mothe megukorwo makihanika kwa ihinda riri ndiramenyithio twambe tukirie oro hanini na wona twacokereria tugukorwo tukihiuka mwena wa Mombatha tumenye ni mariko matinda kana makorwo magithie na mbere thiini wa iturwa itiganite. In the spirit of Kenyanness, we have come together to help our brothers and sisters affected by drought. Join us by dialing *126# to donate bonga points, cash or food and lift one another in oneness. Pamoja tuungane. Synagogue of Hope Church Kasarani ni marakumenyithia ati o muthenya wa Sunday ni marikoragwo na ibada thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 rucini o nginya thaa 5 na service iyo ĩngĩ igacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada iritongoragio ni Apostle Teresia Jenga nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wigwa kumucie kuhitukira Kameme TV o muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rucini.
Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa kĩgeri kĩa mwaka wa 2022 gũtigĩrĩra nĩ twakũmenyithia marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere kũhanĩka makonainie na gĩthurano kĩa mwaka ũyũ. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũkĩhiũka mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, tũkorwo tũkĩrora mbica cia hau kabere. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa Nyali Mohamed Ali nĩ akorirwo akĩnengerwo certificate yake na arahũranagĩra gĩturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA. Koguo reke tukorwo tukirora uria maundu megutarie hau kabere kaunti-inĩ ya Mombatha. To thank the IEBC, I want to thank the Almighty God for this great day. It has been one of the difficult but the easiest election for Nyali people, despite a lot of interference. When I say it difficult, I mean in terms of my health. I was a little bit sick from the 6th to date. I'm still sick. I survived some assassination attempts by some goons. I was fought left, right by the status quo here in Mombasa County. But I just want to say that there is God in heaven. I also want to thank the great people of Nyali and the citizens of this country for going to ballot, voting peacefully, and going home. I also want to tell my colleagues who have lost that there is another time, there is another chance. Now this is the right time to come together and let us build Nyali for the sake of the great people of this constituency. Kwa lugha ya Kiswahili ningelipenda kuweza kufanya zoezi ya haki, uhuru na usawa. Vile vile nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa maafisa wote wa usalama, asasi za usalama, kwa kudumisha amani na kuhakikisha kwamba hakuna matatizo yote ambayo yameweza kutokea. Nilisema kwa lugha ya Kilombo ya kwamba hii ilikuwa ni uchaguzi mgumu na rahisi sana kwa Wananyali. Mgumu ni kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana kuanzia tarehe 6 mpaka wa leo. Pia leo nimetoka hospitali. Na rahisi kwa sababu watu wa Nyali, licha ya mambo mengi yaliyoweza kutendeka wakati wa uchaguzi, walisimama kidete na kuchagua maendeleo, wakisema moha tano tena na kazi iendelee. Kwa niaba ya familia yangu, ningependa kutoa shukrani zangu zote za dhati kwa wapiga kura wote wa Nyali. Ningelipenda pia kufungua mkono wangu na kualika wale wote tuliokuwa tumeweza kushindana wakuje sasa tuweze kushirikiana, tufanye kazi kwa ajili ya watu wa Nyali. Zaidi ya hiyo, nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jameni, mwache Mungu aitwe Mungu. Asanteni sana. Okay, you can. Ucio nĩ mũmbunge wa gĩcigo mbunge kĩa Nyali kaunti-inĩ ya Mombatha na nĩ akorwo agĩtangathwo ta mũhotani wa gĩturwa kĩu na ararũagĩrĩra gĩturwa kĩu na tigiti wa kiama kĩa UDA, na nowe ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu agĩcokeria arĩa othe maramũikĩirie kura na oro hamwe na arĩa marakorirwo magĩcindana nao thĩinĩ wa gĩturwa kĩu. No tũrathiĩ na mbere kũng'etia mĩena itiganĩte ũrĩa maumĩrĩra maragĩthiĩ na mbere gũtangathwo na no tũgũkorwo tũkĩng'etia nginya mwena wa Bomas. Uririkane mwena wa Bomas, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩ marĩkĩtie gũthũrima na gũkindĩra form ĩmwe ya 34B kuma gĩcigo mbunge kĩa Webuye East kaunti-inĩ ya Bungoma, na nĩ tũkorirwo twagũtarĩria maumĩrĩra mau na kwa ihinda rĩrĩ maumĩrĩra mangĩ kana forms ingĩ iria marĩkĩtie kwamũkĩra
kwamukira no matiri marathurima ni kuma gicigo bunge kia Oljororo kaunti ya Nyandarua hamwe na gicigo bunge kia Baringo Central kogwo na mundu gwitwo Nugari wa Kamau mari hamwe na Kimani wa Ngũnjiri mari hau gutigirira ati ni megukorwo magitumenyithia maria mothe mekuhanika ririkana no muhaka makorwo makiamukira forms ciothe magana meri ma mirongo kenda kuma icigo bunge ciothe hamwe nemwe iria ni ya diaspora na kogwo ni tuguthie na mbere kurumirira maya mothe otoria megukorwo makiamukirwo megukorwo makineanwo ni returning officers kuma thini wa constituencies kana icigo bunge ginyagia session nene ya utari wa kura ya kwamukira maumirira ya Bomas kogwo no turathie na mbere kungetia maya mothe no ningi ni wega ukorwo kiririkana ati kamiti ya IEBC ehetwo ginya tariki 16 ni muthenya wa keri kiumia giukite ukorwo itagathite mahotani wa giturwa kia upresident kogwo mari ona mahinda na IEBC muikarigite wa IEBC Wafula Chebukati no athiete na mbere kuhinyiriria muingi uthie na mbere gukorwo uri na wetereri kuona mari na ihinda ria gukorwo magitangatha maumirira maya uririkane ni tugukoretwo twanirira twakwira Njuge Muhera twakwira imwe cia icigo iria maumirira mandereirwo kimwe kia icigo ici thini wa Mount Kenya muthenya wa mothe ni tukorirwo tukimenya ati mundu gwitwo Elijah Njoroge uria urahitanagira giturwa kia obunge na tigiti wa mundu kiumbe Gatundu ya Rugongo kana Gatundu North ni akorirwo akiandirirwo tariwe muhotani wa gicigo kiu na akorwo akiheo certificate na akorirwo akihota andu maiganona uria urari mubunge wa gicigo kiu wa Jiko wa Kife uria urarwagirira giturwa kiu na tigiti wa Jubilee ningenya akorirwo akihota mundu gwitwo Kigo wa Jega uria urarwagirira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA ningi mwana wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a mundu gwitwo Edward wakiri Edward Muriu niwe wandirirwo ta muhotani ararwagirira giturwa kiu na tigiti wa UDA akorwo akihota uria urari mubunge wa gicigo kiu engineer Dwati na ararwagirira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee no turathie na mbere kurumirira icigo ingi iria kwina ucindani munene kaunti ya Kirinyaga uririkane no turathie na mbere kurumirira muno makiria giturwa kia governor kwa ihinda riri uria uronekana atongoretie kuringana na namba uria cironania ni governor wa uria uri giturwa-ini Mumbi wa Iguru na arageria gutetera giturwa kiu na tigiti wa kiama kia UDA na mungethaniri wake wa hakuhi ni mundu gwitwo wa Ngui Ngerishe uria urarwirira giturwa giki na tigiti wa mundu kiumbe kogwo no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire mweno cio wa Kirinyaga no turathie na mbere kungetia uria maundu maikaire thini wa kaunti ya Naikuru ningi uririkane ahuraniri giturwa kia governor senator na women rep kia iturishi cia ya gukorwo ikiyukio ni atumia kogwo uone kuga ati governor ya Naikuru ya gukorwo igitongorio ni atumia kogwo ni tuguthie na mbere kungetia maumirira wona matangathwo kana maumirira ma muthia matangathwo ni tugukorwo tugikumenyithia na mweno cio uririkane Maina wa Ng'ombe ari mweno cio utumenyithia uria maundu maikaire reke tumurike uria maumirira matarie thini wa icigo itiganite kwa ihinda riri twambiriirie na giturwa kia president thini wa county itiganite tukorwo tukingetia haria maumirira makinyite kwa ihinda riri.
the great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. We wigurire Nanyuki ni ugukena. No ugure eka 5, no ugure eka 10, no ugure eka 2, no ugure eka nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩramenyithie tũkorwo tũkĩhiũka mwena kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ararekereria ndũmĩrĩri nĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya. No kwa ihinda rĩrĩ no tũrathiĩ na mbere kũng'etia ũrĩa forms iria kamĩtĩ ya IEBC ĩrathiĩ na mbere kwamũkĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ũririkane ĩrĩa marĩkĩtie kũ-verify kana gũthũrima nĩ ya Webuye East kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Webuye East kaunti-inĩ ya Bungoma, iria cirĩkĩte gũkinya nĩ imwe iria cirĩkĩte gũkinya nĩ cia gĩcigo mbunge kĩa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua hamwe na Baringo Central. Wona mashita gatha nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia kahinda gatarĩ kũraya. Reke tũthiĩ kaunti ya Murang'a tũthikĩrĩrie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere. Wambui angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere hihi. Wambui wa Mwangi angĩkorwo nĩ ũranjigua
Tumanyithie ni mariko marathie na mbere hihi ni ariko marekitie kuheo certificate thini wa icigo bunge itiganite kaunti-ini ya Murang'a. Hihi Wambui angikorwo ni urajigua? Haya, nitugukorwo tugicoka mwena ucio wa Murang'a kana kaunti ya Murang'a kahinda gatari kuraya. Reke tucoke mwena ucio. Etagwo mitambo na nĩ ngatho mwerekeri wakwa aretwo Karanja aranjĩra thauti nĩ kwambĩte kũra, no nĩ ũratwamũkĩra imwe kwa imwe kuma gũkũ thukuru wa secondary wa Maragi. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na nĩ tũkoretwo tũgĩkũmenyithia maũndũ maingĩ mũno megiĩ gĩthurano gĩa Kĩharũ, gĩthurano kĩa Murang'a County kuma gũkũ, tondũ ĩno nĩyo tallying center ya gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro nĩwe mũmbunge wa gũkũ, nĩwe ũrarĩ mũmbunge na nowe mũmbunge tondũ nĩ arĩkia kwanĩrĩrwo ta mũhotani na nĩ commission nĩ RO ũrĩa wĩ gũkũ returning officer. Na Ndĩndĩ Nyoro nĩ ahotanĩte na kura nyingĩ mũno. Hihi no ngũthomere kura iria Ndĩndĩ Nyoro arĩkia gũtangathwo nacio ta mũhotani. Kũrarĩ na ahũranĩri gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge aingĩ, no arĩa marĩkia kũhotana nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro ahotana na kura 68,256 aumĩtwo thutha nĩ ũrĩa ũrahũranagĩra gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩa Jubilee Karanja Mbũrũ wa Matangi 9,455 nĩ ũtiganu mũnene mũno. Noigua nĩ kuma 68,800 nginya 9,000. Harakĩrĩ na angĩ ndigũtinda ngĩthoma iria manyitĩte, no twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jude Makĩra 1,391 na arĩ haha nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Hena mũndũ ũgwĩtwo Dennis Maina 667 na Hashoni Njogu 402. Hena Erastus Jamboya 430. Reke tũnyitanĩre na Ndĩndĩ Nyoro hihi atwĩre, tondũ Ndĩndĩ Nyoro arĩa moĩ kaũndũ kegiĩ Ndĩndĩ Nyoro. Ndĩndĩ Nyoro ũna ndarekaga ũteti gũkũ kaunti ya Kĩharũ, gũkũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Ndĩndĩ Nyoro aracugurikaga mũno na maũndũ ma wĩra ũrĩa akoretwo akĩrutĩra aikari a Kĩharũ na gũgĩkorwo magĩka campaign cia Kenya Kwanza. Congratulations mheshimiwa, cokerie ngatho gũkorwo ũkĩiyũkia ũhoti rita rĩa kerĩ, na no akĩigua nginya arĩa mũrahũranagĩra na ũgĩturwa gĩkĩ nĩ mũtiganĩte na ũtiganu mũnene mũno. Hihi no ũtwĩre ũrĩa ũraigua gũthurwo na wendo mũnene ũguo nĩ aikari a Kĩharũ, ona matagwĩciria kerĩ, matakũrora kana kwĩna poster ciothe, ti matakũrora kĩ, makarora wĩra ũrĩa ũrutĩte. Twarĩrie. Thank you mũno Wambui na Kameme TV nĩ ũndũ wa kanya gaka. Nĩ ngenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kanya gaka tũhe gagũthiĩ na mbere na gũtungata aikari a Kĩharũ, na njuge arĩa tũkinyĩte nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai na nĩ ũndũ wa hinya wake. Na koguo nĩ ngwenda njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na ũhotani ũrĩa twĩ naguo. Andũ a Kĩharũ o harĩa mũrĩ mũnyite ngatho ciakwa cia mwanya mũno kuma ngoro-inĩ, tondũ nĩ mũratũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Ũguo warĩkia gũthoma results icio harĩ kura iria ikirio tũrarĩkirie gũkorwo twĩna almost gĩcunjĩ kĩa 90%, na ũcio nĩ ũhotani mũnene mũno. Nĩ ngwenda njokerie andũ a Kĩharũ ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa wendo ũcio mũnene na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu matũhe. Wambui ũguo wauga hau kabere, niĩ mahinda ma campaign makĩambĩrĩria nĩ ndokaga gũkũ Kĩharũ ngĩruta wĩra, na nĩ ngũririkana gwĩ kũndũ kũigana ona ndathire ngĩrwo no aikaria ya Kĩharũ makĩnjĩra mheshimiwa no twende ũthiĩ ũnyitagĩrĩre, magĩkĩnjĩra nganyitĩrĩre William Ruto, makĩnjĩra gũkũ thĩ nĩ makũhinyia na nĩ makũnyitĩrĩra, na nĩ ngũmacokeria ngatho tondũ maranyitĩrĩire ona ti mahinda maingĩ ndĩrahota gũkorwo ngĩũka gũkũ. Nĩ ngũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri ũcio. Wambui nĩ tũrũrĩte nawe Kĩharũ hau kabere, na nĩ njũĩ nĩ ũĩ atĩ harĩ thukuru ciothe cia Kĩharũ cia mũthingi 112 ciothe nĩ tũthondekete ihana academy, irathi ciothe iria iraikagĩrio kura Kĩharũ na irathi iria ciothe ciana cia Kĩharũ ithomagĩra cia mũthingi ciothe ciena tairo. Nĩ twambĩrĩirie thukuru 7 njerũ cia secondary mahinda macio ma mĩaka 5, wodi cia thũ cia Kĩharũ 6. Nĩ tũrakoretwo twĩna mĩrandi ya gwĩkĩra rami, twĩna mĩrandi ya gwĩkĩra maĩ, na wĩra ũcio wothe ti Ndĩndĩ Nyoro tũrakoretwo tũkĩruta twĩ hamwe na aikari a Kĩharũ. Na nĩ ngwenda ndĩmorie na gĩtĩo ona tũgĩthiĩ na mbere tũnyitane moko ũguo tũranyitanĩte, nĩ tondũ Kĩharũ constituency ĩno ya Kĩharũ nĩ itũ ithuothe
na tumikuritie twi hamwe uria turakuririe miaka 5 mihituku niguo wega muno makiria Wambui ni ndiraria ngaigua o ngatho cia coka kanua njokeria andu akiharo ngatho o ringi tondu njui ni ukwaria na atongoria angi aria mari haha ni undu wa gitio giki kinene na no njuririe Ngai wa moyo marathime na family citu ciothe guku Kiharu na maundu maria tukoragwo tukiromboia guku gwitu Kiharu hino nyende nathie ukirikia ugitwire wira no guthi na mbere naguo Kiharu heka ruhuho karahituka kegie mbeca cia CDF kuri marauga ni irugamitio kuri marauga itirugamitio undu ucio urabatara wendo wa bunge na twarora Kiharu tari wakorwo ni mawira maria rutite gwikira macukuru tairo riu ndironire nginya ti tairo urekira kamburo uria he thukuru ndironire wikirite haria gaitheri uguo no nyende hihi ugitwarithio kaundu kanini kegie kaundu kau nigetha njaria na tongoria Wambui uguo wauga niguo tondu mbeca iria tukoragwo tukihuthira uthii wa na mbere ti cia mundu cia muhuko ni mbeca cia CDF muno makiria turi abunge na iringi cia mawira ta macio ndagweta cia rami ni iria tuthiaga tukahitukia bunge budget-ini urio wira wa mubunge no ni ngwenda njire andu a Kiharu mutigaigue mukwite ngoro na andu a Kenya ati CDF ni irathirire CDF ndethirite cira uria uratuithagio ni Supreme Court ni cira watwaritwo igoti-ini hau kabere ni ukuririkana Wambui CDF yambiririe mwaka wa 2003 na niguo watho wa mbere wa CDF wathondekirwo mwaka wa 2003 etagwo CDF Act of 2003 na riria twagire gatiba njeru mwaka wa 2010 igikorwo ndiratwarana na gatiba iria njeru ya Kenya uria nao abunge mekire mwaka wa 2015 magicoka oriko makiruga watho unge mweru wetagwo wa NGCDF koguo watho uria uratuithagio cira ni Supreme Court ni to uria judge angithi atue cira ohoro wa province yetagwo Eastern province itituraga ona CDF riu iyo iratuithanagio cira ni CDF ya 2003 watho uria turahuthira riu wa 2005 na CDF iri okuo ni tuguthi na mbere na kuheana basari ta guku Kiharu ni tukwanirira basari kuihoria mweri uyu wa kanana kana mweri wa kendo kiambiriria mathako no tugukorwo twinamo tabarira citu ciothe cia gwaka mathukuru gutiri undu murugamu koguo andu mahorere ngoro CDF ndiri kundu irathie ana fact Wambui ngirikia ungirora tariu president wa kuria Zambia muthenya wa muthenya ekirite kaundu ngenda-ini ciake akagweta kiugo CDF ya Zambia andu a Zambia mokire Kenya magithoma uria CDF irutaga wira mabũrũri maingi ni mahoete kirira kuri Kenya oro-ini wa maundu megie CDF na koguo tutingenina kigina ta kiu kiega kirateithia andu na basari gigateithia mathukuru maitu ndungenina kindu kiega undu mwega no utuira mwegega ngatho etagwo Ndinyoro ni mwanake munini wathurirwo ria mbere na riu athurwo ria keri hatari ki kana ki tondu kura iria nacio ni nyingi muno Jude Makira no nyende uke mwena uyu Jude Makira ni umwe wa aria mararuhuranagira giturwa kia mbunge gia guku Kiharu na okura ciake itina kiigana na tondu ni ukire ri no nyende utwire na njira nguhi ni ugiukire ukire tondu wendu rakiheo certificate twire kira gikurehete guku thengi Wambui gitagwo Jude Makira ndi umwe wa aria mararuagira giti giki kia MP wa Kiharu na njukire guku mbere biu kuhe pongezi uria uracindire niwe muheshimiwa itu Ndinyoro na wakeri kwira andu a Kiharu ati ni twa respect na twatia matua mao kwiragwo Wambui matua ma andu ni ta matua ma Ngai na tondu Kiharu ni iraririe twatia na tu wish Honorable Ndindi mahinda mega na aserve andu a Kiharu o ithuothe turi atongoria no andu a Kiharu ni maramuthurire tugateya ithura riu na tukoiga ni tukuruta wira hamwe na wa mwisho Wambui ndina programs ndirambiriirie ku Kiharu ndienda kumashua ati ni tukunyitanira na Honorable Ndindi tuthie na mbere nacio tondu ithuothe turendagira andu a Kiharu mawega no ni mathura omwe no twi hamwe fiu. Thank you so much. Ni wega muno nae gukwira congratulations Jude Makira no igwa ni arenyihia na kauga ni etikira itua ria aikari a Kiharu MCA ni aingi na no maragithii na mbere na gutangathwo no haha ndina mundu gwitwo Kamwaga atangathwo ta muhotani kuria mugoiri twaririe na ciugo nguhi getha njarie nacio wa mbere thengio muno ndu wa kanya gaka kere ni ngwenda gucokeria andu a mugoiri ngatho na generally ni ngwenda kuga ati maundu maria turakoretwo tukirira mugoiri ni tuguthie na mbere na kumahingia tondu kiu nikio nyotere twinayo na tugukorwo tukimaruta thengio muno na andu a mugoiri ni ndiracokia ngatho nyingi muno thengio ni ngatho arugamite na kiama kia UDA mundu gwitwo Bernard Ruiru hope ndina hitia ritwa na etwaririe na ciugo nini. Alright, thank you muno Wambui amaretwo ni Bernard Ruiru na ndirie ndakianirwo ta muhotani wa gite kia MCA thini wa ward ya mbere
gwa kahinda gaka ngwenda kuoya mweke uyu gucokeria andu a Mbiri ngatho ona makiria andu a Kiharo ni gukorwo ni manituonete rwendo rwao kuri kiama kia UDA kiria thiini wa itura riri ritu ria Kiharo ikoretwo kirugamirwo ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro na ni njui maingi muno ati andu ni makoretwo ringi Ndindi Nyoro atagukorwo agicera Kiharo muno no ni gukorwo ithuĩ nithu twamwihoire ni gukorwo ni twendete mutongoria witu witagwo William Samoei Ruto tukimwira no tumutume ethi etikire kunyitirira njamba iyo na andu itu makihita ona mamuhoete Wambui kuma tene ati ona ndagatinda akiruta poster ni gukorwo njamba ino itu ni irutite wira na ikahinya na igithii na gakiruta wira kuria thiini wa thirikari ya national na umuthi twina mwihoko na ni twetereire ati ni tukuona maumirira mega maria tukoretwo twetereire na tugukugwira na ngoro njega ngatho ndiragutengeria nigetha ndikae gutiga kairitu gaka uyu nowe MCA no tiwe wiki ni ndiraigua heno ngi ndathuritwo na kiama kia UDA twaririe na njira nguhi na wambie na ritwa riaku njitagwo Margaret Wanjiko kana wa Kang'ata ndirakena muthenya umuthi to no ni ndathurwo Kiharo mutumia ngiakirisha ward ya Wangu ward ithuĩ tukenete to ithurano cirarĩ njega na tugakenera MP witu ona gucoka second season turakena muno tondu ni twĩ moko-inĩ mega. Thank you very much. All the best na mukirutire muingi wa Kiharo wira mutukie Ndindi Nyoro muraigua inyuothe muragana uria Ndindi Nyoro arutite wira koguo mumutukie kiwira murute wira nigetha aikari a Kiharo makene hihi utangikorwo wina kiuria kuma ku DSM place ithuĩ reke tuthie na mbere na kuigua aria matigarite kwanĩrwo tondu MCAs amwe matirĩkĩtie kwanĩrwo tene mahotana na ndeto iyo yatukinyira na ithuĩ no tukumukinyiria nigetha mwiroreri wa Kameme TV uikare uri mugi no menyete uria kaunti ya Murang'a ikarite no ite ici ingĩ ciothe cia ubunge ciothe ikuĩtwo ni kiama kia UDA wakiigua kama hwagunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigimagoro ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi nĩ ngatho mũno makĩria Wambui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti kuma kaunti ya Murang'a na nĩ twakorwo tukĩigua atongoria matiganĩte arĩa makorwo makĩanĩrĩrwo ta hotani arĩ nĩ hamwe na mũmbunge wa Kiharo Ndindi Nyoro na akorwo agĩcokeria ngatho arĩa marakorirwo makĩmũcagũra kwa ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka kaunti-inĩ ya Kiambu Wanjiko atumenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩhiũka mwena ũcio kahinda gatarĩ kũraya no tũrathiĩ na mbere kũng'etia marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa icigo itiganĩte kaunti itiganĩte mũno makĩria tũkĩrongoreria kaunti cia Mount Kenya na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya hihi gĩtũmi kĩa iturwa cia governor senator women rep kĩrĩa kĩratũma hihi ikorwo ikĩoya kahinda kwanĩrĩrwo kwa ahotani kana maumirira official gukorwo maumĩte nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya tũgĩthiaga na mbere Wanjiko tũmenyithie nĩ marĩkũ marathiĩ na mbere thĩinĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Wanjiko gĩkorwo nĩ ũranjigua ya Kiambu mahinda-inĩ maya thegio muno mumbi ni ndirakwamukira wega ndi guku kaunti-ini ya Kiambu na mahinda-ini maya ndi thiini wa ceceni nene ya utari wa kura cia kaunti ya Kiambu iria ikoragwo thukuru-ini wa Kist kuria kura cia giturwa kia ugavana useneta na mubunge mutumia igukorwo igitarirwo na toguo rona thutha wakwa ni hindi utari urathie na mbere ona gutuika no gicigo kia ubunge kia Ruiru marikitie kurehe maratathi mao kana maumirira mao na makarikia kwanĩrĩrwo riu maabitha a IEBC thiini wa station ino mathiĩte na mbere na gweterera maumirira ma icigo-ini ingĩ kana icigo-ini ici ingĩ 11 irĩ kaunti-ini ya Kiambu na thiini wa kaunti ya Kiambu icigo kenda gatagati ka 12 nĩ marĩkĩtie kwanĩrĩra maumirira mao otiga icigo ithatu iria nĩ Thika na Kiamba na Kabete ona gutuika Kabete ni marikitie utari no ahotani matari marakorwo makianirira na gatagati ka icigo iria cianiriirwo kenda tukiambiriria na Kiambu tugukorwo tukigweta muhotani wa mbere na uria ukurumirire thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiambu Mashua Waithaka Mashua ni wokorirwo agitongoria na kura 26,399 na arari na kiama kia UDA arumiri akorwo
gũkorwo kĩrũmĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Kiambu George Jomo ararũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee nake arahota kwĩgwatĩra kura 20,265 thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Gĩturwa gĩkĩ kĩoirwo no mũmbunge wa kĩama kĩa UDA Ikimani wa Icũng'wa ũrĩa hotire kwĩgwatĩra kura 88,18 arũmĩrĩrwo nĩ ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee Owen Wanjiku ũrĩa hotire kwĩgwatĩra kura 10,270.